ICT. Laikipia County alone, kwina more than 1,000 community health promoters. Na thĩinĩ wa Laikipia County, kwina more than 160,000 households. Na thĩinĩ wa registration ya SHA, nĩ turenda kũregister each of these households nĩguo makorwo benefit na makorwo mena access ya services cia kumagia gwĩ Social Health Authority. Na ngoria andũ ma ekari ma Laikipia County mabote kwĩandĩkithia thĩinĩ wa Social Health Authority tondũ benefits iria tunacio thĩinĩ wa SHA nĩ nyingĩ gũkĩra kũrĩa twarĩ na NHIF. NHIF yakavaga andũ 20% ya arĩa marĩ mandĩke kana the whole country marĩ andũ 20%.